go jehereria iremithia. Yes. Na nigukwirite atiriri hau kabere. Ndakwira kuringana na githomo ke university ure riu kiri kina model iretwo student centered. Yes. Funding model. Riu ino tiganu na irari ya tenere ibesa iraheanagwo ki block. Ndakwira ni kuri maundu maingi muno mekitwo na ona ciana ona riu by the way ya 2023 ara marekire kigeranio no mathiite na mbere guki apply ni undu wa gugiteithio ni thirikari. Na thiini wa bands iria cigikiritwo ri we ngwirire band yaku no ikorwo a band 5 hau ni ho ngikorwo tondu band 1 ri na aria tugaga extremely needy, vulnerable, orphans, disabled na social protection beneficiaries. Acio nio me hau thiini wa band 1 na ni maraheo kindu turagita scholarship ya 70%. Yes. Magacoka makaheo loan rwa 5%. Household contribution ni ciringi ni 5%, which amount to an upkeep ya upkeep loan ya $60,000. Haya ukaima we na band 2 na wera ni extremely. Yes. Band 2 nayo ri ni low. Yes. Aya scholarship ya ko 60%, loan 30%, household contribution ya ni 10%, na makaheo upkeep loan ya 55,000. Yes. Band 3 ni omaretwa modest income and low cadre workers needing significant support. Acio now scholarship ya ni 50%. Yes. Loan ni 30%, household na ni household contribution ni 20%, na hena upkeep loan ya 50,000. Leo band 4 ni middle income, a justifiable need for funding due to program cost. Egetwika te cost yo iguru muno na mundu cio ni ringi ne income yake ni turagita middle income ni 40%. A scholarship anyita koguo hena scholarship ya 40%, they chip in the rest. Hena roni rwa 30%, and household ya 30%, ucoke upkeep loan ya 45. Hena band 5 ino ni ogwirire riu haha ni hori tondu ino ni maundu maingi ngwirire mararora tondu ndungitwika ati ni urahota kuhunia ngui no ucoke twike ati no urenda thirikari thomithie mwana na wina ng'ombe ukinyita wendie. Yes. Yes. Riu kwi maundu maingi muno mararorwo haha nginya gwakiurio muciari ucio okone ari matakaya ni muthemba uriku. Yes. Nigethe kimenyeke munyuire. Ndu kuona. Yes. Riu haha hena ni high income and potential need for modern support due to family burden ya 30%. Iyo ni scholarship. Aroni na ruoni 30%. Household contribution ni 40%. Gucianwa igwo ni athi iguru pio. Na maicoka makaheo upkeep loan ya 40,000. Yes. Riu ungirona riu maundu maya ari ni assessment iria ciikitwo na ugakitwika ati ni gwakimenyeka kuringana tondu maratara riu ino ya mwico band 5 ni mundu wothe ungikorwo na income ya makiria ma ciringi 120,000 120,000 no ni akuremero hi ni gukore na ciana ingi ningi hi irathoma. Exactly. Riu acio ndio na nigukiri na riu ma Kenya ndui nigukiri aria makiugaga yes wenye kusema ni makira makaiga atiriri eheria maundu macio mothe waiga digiri ureka ni mbeca cigana ni 300,000 300,000 ina nguire hibuku ria ceki akandika eri ndakoda kigio lagacoka kaguthamugutha mwana uguo amenyitite andu agithie kunjonora Kamau athie kunjonora nyite no wana ndari ha thukuru wira wakwa ni ndarikia riu tukacamania hingo ya digiri riu we nawe uke naki na digiri we mundu reka atia uthomete riu iyo ni ori model rere ndakwiretwo student centered. Yes. Funding model ti gukorwo re kurera gwati hi andu aciana iria itari no hoti aca koguo ni kurarwo uhoti waku ukinyita ni kurarwo uhoti ukinyite ha tondu riu ndungigituika by the way
no ũrakĩenda gũteithio na nĩ ũkoragwo na ngui ĩrarĩa mĩthuguiti dog biscuit na kũgũra sausage na ngũkũ irenda morio tũĩ watikale kũraya no nyamũ icio scholarship andũ othe matuĩkaga matiĩhotere no acoka athiĩ kwa mũndũ ũcio by the way rĩ wathiĩ kwa mũndũ ũcio ũkamaka ena nginya nyamũ iria ciĩtagwo exotic nyamũ nyoni ũtarĩ wona ũigua mũndũ ena nyoni ũtarĩ wacemania nacio ornamental birds enacio akwĩraga itumbĩ rĩmwe rĩa nyoni ĩyo itumbĩ rĩrika ararĩendia 20,000 rĩmwe na no arenda scholarship na nĩ arenda heo nginya kĩrĩa upkeep no rĩu gũkĩrĩ na time there is still time ya mũndũ ũngĩkorwo ndekĩte atĩa ndaplaĩte na arĩa magĩtuĩka atĩ ona matiamũkĩrĩte kĩndũ kĩragĩtwo marũa na arĩa ũngĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ wakira werora wona andũ harĩa ũrekĩrirwo tiho no ũhote kũapil kũringana na kĩrĩa ũraheagwo ta rĩu we no ũnjikie band 5 no tondũ nani ndethukia wega rĩ mũthuri nĩ ngũĩ mũndũ wĩna mbũri irakamwo rĩ na iria rĩa mbũri rĩ mbia nakĩnyua iria hau gakwa mũciĩ iria rĩa mbũri nĩ tũĩ rita ĩmwe nĩ ciringi 150 rita ĩmwe nĩ rita 4 mũthenya na nĩ iraima rita 4 mũthenya ũngĩgĩkĩrwo mwena wa ninde nĩkĩ ũguo nĩguo gũkĩrĩ na nĩguo thirikari nĩ ĩkĩrutĩte almost 25 billion iria rĩu cigũgĩkorwo igĩka atĩa igĩkĩhũthĩka na gũcugurĩkĩra maũndũ maya na andũ aingĩ arĩa marajoin university maũndũ maya nĩ maramamenya rĩu thĩna nĩ ta ithuĩ rĩu tondũ rĩu mũtiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere household na bandi na ningĩ ciana iria inyuĩ mwĩ nacio rĩ ndĩrona ta ikaingĩra university o ũguo na magũrũ ciũkĩte itonye aja ona nyamũ ta ona kwerio mathoma nyamũ icio STEM atĩrĩrĩ tarĩ ũgũka magoka tu matonye tondũ kĩndũ makarĩa nĩ tondũ rĩu rĩ matekũng'ang'ana ũrĩa ciario nĩ Victor haha atwĩrire makinya nĩ grade kĩ nĩ 13 grade 9 nĩkuo maraingĩrĩra kĩrĩa rĩu makinya grade 9 tio marakiuma mambe mathiĩ na thukuru nĩ ĩgakorwo ĩrorete nĩ tondũ kũraringa ona mathi grade 9 mauma grade 9 magathiĩ kũningĩ ona rĩrĩ ndũririkanaga arimũ nĩ makithirio irathi secondary gũgĩcoka gũgĩtuĩka gũkĩhũthĩka kiugo itaimĩte njiguĩte domiciled they will be domiciled in the same school domiciled gĩako nĩkĩ nĩ tondũ rĩu makĩbatĩra ũkiuma rĩu thukuru ũcio rĩu mũndũ akiuma thukuru ũcio rĩu getha magĩthiĩ tondũ nĩkuo magathiĩ tondũ rĩu secondary thukuru ndũngĩgĩtwara thukuru ũcio na tugage na ũrathiĩ na mbere grade 8 arĩa makĩrĩkuo matirauma mwaka ũyũ aca magũthiĩ grade 9 rĩu ena ũhoro na woria arimũ makwĩraga onao metereire circular Emoga ati tutiguite guti tuiguite kuma kwa Ministry of Education Ministry of Education no nĩ kĩhandĩte horo wa detail rĩu horo ũcio ndagũkũhe wa kĩrĩa wa university model na nĩ arĩa I think arĩa maraingĩra cohorts metagwo cohorts arĩa maratonya rĩu mwaka ũyũ gũthiĩ na mbere no rĩu gũkĩrĩ arĩa megũtuĩka sustained na model ĩrĩa ĩrakĩrĩana hau kabere which is getting phased out arĩa rĩu magũthiĩ maumĩte rĩu maimĩte nĩgetha yanyu nao meke atĩa moke acio no kũwalk-in acio nĩ kũwalk-in o primary cio mathomagĩra ũcio igatuĩka university aca awe kũndũ merirwo nĩ makauma mwaka mathiĩ community service by the way hena nyamũ ĩyo nĩ marĩkia form 4 nĩ marĩkia form 4 marĩkia form 4 eretwo grade 13 ndikana grade 12 ka 13 hau ũguo araura hau nĩho makauma mambe moke gũkũ kĩrĩa mũingĩ-inĩ twambe tũndiru nao nĩgetha macoke rĩu kuma hau magĩclassifywo mũndũ kũringana na kĩrĩa hihi ũhoti wake okorwo tarĩu okorwo mwana ona tarĩu thaa ici ũngĩkĩmenya ciana mwana waku kĩrĩa ageka atĩ it's very easy tondũ ũkũrora nyamũ icio ciandĩkagwo exceeding expectation approaching meeting ũkarora rĩu nyamũ icio wacirora wega rĩ nĩ ũkũrora wone haha
Oyo nginya ciarai ne biru expectation ya kiwa kia ngai ndaramenya mundu mugurire ng'ombe atuike murimi tene Riu kwenda kurora wagira ukona na riu ucoke umenye atiriri riu taru kwina aria meja wa stem thitiguo acio meja wa stem kuringana na Victor ni twerirwo atiri okorwo riu ni andu amareka physical activities icio ciikagwo umenye mwana ucio akoyo raini iriku raini iyo na no aturaini mahenya by the way kana marore mone mwana uyu no arwe ngundi mamutwarire raini iyo kana karate Adhiera idio ya karate. Thoma miaka othe matigathie STEM. Aca othe matigathie STEM. Aca STEM ni aria riu morohigirira muno kirathi-ini. Yes, riu acio ni aria riu tukiugaga riu ni andu magugika megugituika ma engineers. Yes. Na aria angi matuike ma architect. No wona hena groove ingi yarorwo wege koneka ino kwandika composition ni irahota. No riu ugwakinya ni mathabu ri hatiri akoma korano mwana aku ni akorwo ikiiteke arorwo kana ni kuoyo mwena ucio atholete mwana miaka 16 athomete acoka kerwo we no we kuringana riu haria wakinya riu we we urathi kirathi gia karate kana dancing bainagire agatutura guku and they'll make money. Yes. Yeah. Yes. They'll make money. The guy is professional. Yes. Yes.